tia mathogora maiguru ma maguta onjoria matiganete aige matigana kuhingura biashara ciao makiria gatagati ka mucii wa Nairobi na aria mahingurire matinda magicurania cia kuria bururi urorete kuona matiuma na aguri ta uria gitonga wa Wambui amakorereire. Ruciniro wa kere uma mugeni mucii munene wa Nairobi no wicirie taoni ino ni maganjo. O ni thutha wa nduka nyingi kuhingwo kumana na mugomo wa gutetia mathogora maiguru ma maguta. Namba nene ya onjoria magire kuhingura biashara ciao kuona matiuma na njira ya gukinya taoni kumana na mugomo wa matatu na aria makinyire onao matiuma na munyaka kuona matinda menyitite ruthia na muthia muthukumi wa Nairobi gwa thiku ya keri ainuka moko matheri. Na icio ino ya maguta ni affected muno wakora ginya customer matirahota gukinya haria turi wakora ginya ithuĩ tutirahota kuriha supplier. Since morning hakuna clients, tulikuja na fare, we have to go back home na tujui tunarudi aje because there are no customers. Na mimi ndio huyu hata sichausako ndo hata kutoka asubuhi hata ndo moja sichausa. Sasa sijui tutakuaje maisha, serikali wasikilizane. Igoro waguo onjoria yani mararakitwo ni mĩario ya atongoria mwe thirikari-inĩ na aria maugite maracenjia ta kĩmbu na makiria gukira riria mena irio tunua. CS Badi uria ari hoi o meciria mari ari na mona itanya riria ari nario eta mubunge riria ari mwena wa ng'ethaniro wa opposition ni ari na meciria mega muno bei ya maguta ikuhamba indo ciothe cia batite hamwe simultaneously koguo tukakiuria tiriri Badi ucio tothe ici wikarire gite kiu ndangihota ayeciria uria ciragia tafadhali kuraya na onjoria. Eji nyingi cia ngari ciuma iharo cia kuheana ng'ano cia tene onokorwo ti tene muno ngari ikirugamio itari na mwihoko wa kuhurwo cabica ikuhi nao athii magitigwo na wendo wa thabari ngoro-ini ciao uria utanakinyanira. Na hii magari kuna zingine zinalipa loan. Hii magari watu wanatarajia wengi, familia yetu saizi wakuli sababu ya hakuna kazi. Sasa nimeenda hasara kama 10,000 saizi hata watu kwa nyumba hawana chakula. Saizi mandereva wameumia sana. Tunaomba rais, tafadhali bwana William Ruto uangalie mafuta sana. Mugomo guthira ni undu umwe no andu aria waguna na aria matigwo magitara hathara ya makiri ma mbeca ni tathi na iguru aingi magetigwo na merira ma kuiga macembe mao thi kwa ihinda ria thiku igiri kirumaniririo na muthia mainuka moko matheri ta mwendia wa gacau. Andu ni Hainoro TV yetawo gitonga wa Wambui. Mugomo wa matatu uria urugamitie ukui wa muingi gwa thiku igiri ni urugamitio kwa ihinda ria thiku 7 thutha wa ciama cia ene matatu kuiguanira na thirikari